Thengio ni undu wa kunyitanira hamwe na ithu kwa Inoro TV muthenya wa umuthi muthenya wa gukungwira mwana wa Afrika. Hihi we muciari we na mwana, hihi we mwana ikara hau ndugetikire guthenga mitambo-ini nigetha hihi tukorwo tukimenya maundu maigana na maria mwana abatie gukorwo agithaitirwo namo na twiga muthenya wa umuthi tugukungwiyagira mwana wa Afrika. Ngamenya kwina ciana cia mithemba mingi, kuri na ciana cikoragwo cikigera morito-ini maingi. Hihi ni maundu mariko mekagwo hihi gutigira ciana ici ni irathaitirwo na njira iria yagirire. Bururi wa Kenya ri unyitanagira atia na mabururi maria mangi thiini wa thi yothe gutigira ati mwana kihoto giake ni kirakinyanira na njira iria yagirire. Muthenya wa umuthi kwa Inoro TV twinake mugeni uria ni wakiri wa ciana na no muthaitiri wa mwana wa Afrika. Ritwa riake ni Phoebe Wahome. Thengio ni undu wa kwa Inoro TV. Asante. Karibu sana. Asante. Thengio ni undu wa gukorwo wi muthaitiri wa ciana. Ni wega njuga mundu eritana riake na riu ni ritana riako. Riu ni ritana riako. Ugo ni gujititwo. Gukorwo wi muthaitiri wa ciana wa Afrika riu go ni kuga atia? Ni kuga atiriri ni gukoragwo na gikundi gitagwo AU, African Union. Na African Union ni unyitaniri wa countries cia Africa. Na Kenya ni tukiwe kiri Africa. Koguo ni manyitanire na makiuga kuri andu makoragwo makibatara kurorwo makiria na tukiona andu amwe hindi yo yatanene ati ni ciana. Koguo ni gukoragwo na mbere ya guthii Africa dutaga wira Kenya gikundi ni ya ciana gitagwo Children Rights Advocacy and Legal Foundation CRALAF. Na ni NGO na NGO ri ni ikoragwo nyitanite cie nyingi aria mararwira ihoto cia ciana tukarehwo ndumwe ni ugukorwo ati kiria turakinyirithia ni kihanaine. Koguo tukanyitana NGOs nyingi cia ciana na kuma hau tugakaria platform ingi etagwo CSO Forum iria riu ikoragwo irugamirire Africa ati no ni NGOs nyingi cia Kenya cicika ni cia mabururi othe ma Kenya ma Africa. Coka haha ukiambiriria-ini muthenya uyu uretwo muthenya wa mwana wa Afrika ri muthenya uriku? Muthenya uyu ukoragwo o muthenya o mweri 16 16th of June o mwaka. Na wetu Day of the African Child wabirie na ithuothe ni twingi tugikora tuone video ya itagwo ya Sarafina iria tuonaga ciana cia cukuru ikirwira ihoto na ciambirie ku Soweto in South Africa makiambia kurwira guthomithio na ruga yao na mathomithio right ya guthomithio wega. Ni uria makoretwo mahinyiririo ni muthungu. Koguo yari muthenya wa mweri 16 June 1976 na kumanagia na hau muthenya ucio no atuike wa kuririkanagwo ni Africa ngima ati wi muthenya wa the Day of the African Child. No ro hau ni gwenda kuwicira ciana ciothe cia Kenya ndiciwicire muthenya mwega muno na akonu agithira na ndimerere muthenya wao na mena ihoto ciao iroreitwo kuma mwena wa iguru muno. Ngiririkana muno sana Christian Kagwe na Mwenda na njoki oho njuge aciari othe a Africa aria maroraga ciana na makarora makinyitheirie tondu ihoto cia ciana matiui. Oho ngamba kwirigwo na icinita muciari na ngazirikagwo na muthuri wakwa ithe wa twana twakwa na ona aria guku kana mundu haria anyitete miri yake ni gukorwo ati ni arawira kihoto kia mwana. Tukirwira ihoto cia ciana ri o mweri 16 mweri wa wetandatu ri ni gukoragwo na muthenya uyu na muthenya uyu o mwaka ri ni ukoragwo na thimu yaguo. Hii thimu ya ni kuri na thimu thiini wa mwaka uyu ni kuri o na thimu no gwenda kugweta ti yumaga o kuri African Union he committee eta committee African Committee of Experts on the Rights and Welfare of the Children ikoragwo isitaga ata African Union in Addis Ababa na o muthenya o mwaka ni maikaraga thi magathuthura makona ni concern iriku iho kana niki maenda kunokoreria na mwaka uyu ni manokoreirie kindu manokoreirie conflict and crisis in Africa na tukuga na kwena conflict and crisis in Africa protecting all children rights. Koguo ni kugatire ona kwena ngucanio na njukaniriro ri bado no tugukinyithia ki ihoto cia ciana tondu riria andu mokaniriro guo victim aria makoragwo na bemwe ni ciana magathi na mbere na kugweta nayo yagwetirwo ni Secretary General wa UN
2013 akionania ihoto cia ciana iria ituĩka affected muno kana iria cianangikaga nĩ ũndũ wa ngucanio nĩ ũndũ wa crisis na conflict muno tukagweta uhoro wa cukuru ati ciana nĩ ciagaga guthoma na maraga guthoma tondu ria gwatuka nĩ mahũrwo na maingatwo ri mathia kũndũ na matarahota guthoma ndirona atiriri thĩinĩ wa thimu ya mwaka ũyũ ri nĩ irahutia bũrũri wa Kenya muno tondu wa mbere nĩ gukoretwo kuri na ngucanio ona ndagĩka ĩno kuri nayo ya tongoria na ciana nĩ njũĩ no cirakĩigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere hihi thĩinĩ wa thimu ĩno ri bũrũri wa Kenya wĩha nĩ wega muno bũrũri wa Kenya ri tukuga thimu ĩno ri ikinokorira tukirora Africa ri Kenya Libya Burundi recently ni countries nyingi tuwe thĩinĩ wa Africa ikoretwo cina ngahiha na thaici tukiaria uhoro wa mani ati ona political climate tutijega na rĩera gucanĩrio ũguo nĩ tugerie kuga ati andũ nĩ magerie gu tone down temperatures na mari makimenyaga ati ngahiha ciokĩrĩra ri mwana nĩ wotuĩkaga affected koguo harĩa tũrĩ thaici ti hega na no njuge nĩ tugerie muno tondu mwana kaida ona ria tuga ati nĩ ũkoragwo atuĩkaga affected na agĩtuĩka affected affectagwo tondu nĩ aramenya nĩ ngahiha na nikio the committee makarora makona reke twarĩrĩrie conflict na crisis iria twĩnacio na tugerie kugĩrĩria ati umuthi we muthenya wa ciana nĩ tutindĩke tumenye ati ihoto cia ciana ona kwĩna ngahiha kana crisis iria iho ihoto cia ciana tukinyithie Hĩndĩ turarora ihoto cia ciana ri nĩ turoraga muno kwambĩrĩria meciria-inĩ mao tondu mwana hĩndĩ ĩrĩa mũnini nĩ ndĩrehoka nĩguo akoragwo akinyita maũndũ maingĩ muno makĩria na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ngahiha ri tukĩgeria kũrũa na ihoto cia ciana ri nĩ kĩhoto kĩa mwana kũgeria gũthondekwo meciria nĩgetha maũndũ maya amenye mũnini moru ri matikamu affect ũkũrũ-inĩ wake nĩ wega nĩ kiuria kĩu na nĩ kĩhoto kĩa mwana in fact igorifa ciugo cia muthuri wetagwo Nelson Mandela augire ati mwana akuraga aciaraga o itu o kwenda only love maya mangi mothe ni tumuonagia koguo ni mane kihoto kia mwana gukorwo atiriri ni turathi tukimonagia wega na kumariria nigetha maundu maria ugo tuga ati conflict yo kanio matuikaga affected ri ni tuvati kumuonia tondu mwana akura na violence acoka gutuika mundu violent akora na bara gutuika mundu wa bara tondu ndoyo ndungi andu maikaraga thi makaria we oi mundu ahite ni gwikatia ni kuhurwa huragwo koguo ni aria matuikite affected ni wega kumariria tondu kumaria ni gugutuma macenjie their character kana mind na muno juga kava kugiriria kuruga gwikatia kuhonia koguo tugiririe gukinya handu ha gukorwo na ngahiha tugiririe gukorwo tondu kwagia bara aria mahuthikaga nginya ciana ni huthikaga na kindu tutaga armed conflict autuka wenyewe ni matuika armed soldiers ni matrainwo matuike nio mararwa ko ni guikia mahigo akwa ni ti andu makinyitie miaka 14 na maraikia tondu they are easy ni meno huthu wa kuonia na kuruta na kurecruit koguo ni wega kumaria out of it watwira hena ikundi ikoragwo ikinyitanira niguo gutigira ihoto cia ciana ni iragitirwo guku bururi-ini ona mabũrũri mangĩ muthenya wa umuthi ri ndirehoka ni muthenya munene muno kuri mwana wa Africa na tariu tukirora guku bururi-ini kuri mwana wa bũrũri wa Kenya mwita honge icio munyitanagira ri ni atia mwekaga nigetha a Kenya mamenye ni kuri muthenya toyu tondu tariu ni ndirehoka ni kungiuma na igongona rinene Nyeri Murang'a ino gukungwira mwana Africa niki mureka nigetha county cimenye ni kuri muthenya toyu wa gukungwira mwana ni thank you muno ni horo mwega na no wega gukumenyithia ati ni gwatinda magongona umuthi na ni njui mukithie na mbere na kuonania news ni muri kinya handu kuonania muthenya uyu ukoragwo munene muno na no igwa andu makagwo tu Kenya it's Africa na ukirio wa sympathizers cia Africa na ni makoragwo maurorete muno koguo umuthi ni gwatinda magongona ni igongona ria rinene muno ri guthondekagwo ni riko rithondeketwo ni national government tondu ni tu wega muno ihoto mawabici ma ciana ona tukidevolvaga thirikari he matiki rimwe ni makoragwo matari very well placed na ni turakihoka no marathie na mbere na kurora uhoro cio wega ati kugakorwo ati nginya services cia ciana ni devolved haria grassroots andu ni marakinyithia ihoto ciao no umuthi ni gwatinda magongona toguo nduga
riri inene muno ri guthondekeirwo Lodwar niho gwatinda na that was the national nigwe kunyitanirwo ni NCCS, National Council for Children Services, na magogoni ni ma-county na sub-counties ni gwatinda tondu ni ndakitindo na communication nanga kiona andu ingi ni gwatinda ni kwa makuo koguo ni mane gwatinda no ni wega even haha twina forum teno ni gukorwa ati mu Kenya uria taramenya kauta kau ni amenya ni kuri muthenya toyo munene muno kalethini ya ciana thini wa maundu maria muhotete gwikari ni mariku mungiuga ni muhotanite thini hihi wa bara ya kuruira ihoto cia ciana na ni maundu mariku mungiuga no mwende uteithio wa thirikari kana muingi kana aciari wega uria wehoni ati maundu ma ciana ni manyitanirwo muno ni ngiuga NGO tanie aria group riu teithio group ya tumite NGOs ni twakinyanirie handu gukorwo na forum nyingi cia kunyitanira na thirikari tu ni rutete wira mwega muno munene makiria na nikio kuona thaici ciana ni ikoragwo cimo aware kana ni kwaragio muno uhoro wa ihoto cia ciana tondu tene ria gutaramenyeka uhoro wa ciana gutiaragio muno koguo no njuge ni twachivite na kwaria muno advocacy ni koretwo iho muno makiria na even mawatho tugakorwo twina mega ati mawatho magakorwo twina mega ati ni tugukuhota gukorwo tukiruta maundu haha na magatwarwo ku magotini na magoti nao magakahota gutukinyithiria ati prosecute na tugakorwo mundu uria urona watho wa ciana ni urahota kunyitika na tukathi tuma reduce ite ni gukoragwo na maundu maingi taru ni tukoragwo tukimenya muthi ta wa mweri 12 mweri wa December arutwo matithia thukuru ona angikorwo cio ni muthenya wa thukuru ona kungikorwo kwina kimatithia thukuru he handu hari kinya bururi wa Kenya gwakorwo muthenya wa mweri 16 wa June arutwo matingithie thukuru kana ona mathie makorwo mathie gukunguira muthenya wao tondu ona angikorwo kwi magongona mathondekirwo ri ni ta maigana makinyirire hihi mwana uria we central mwana uria we mwena uria ungi wa bururi ni maigana makinyirire ni njui ni mu maho maingi na nikiuria kiega ndiwe kana ni hari kinya muthenya gukorwo ati ciana itinathie cukuru tondu maramark their day in fact to be very good but also era tuta mwena uri ungi yaku gati mena to education tutienda kumehereria githomo kiao nigetha mamark koguo tungiona ka balance undu maundu mau megwikwo mothe hamwe ri toguo niguo ni njui ni gwatindo muthi tondu ni ciana ni ciatindike ina cukuru ni matinda ni gwatinda cerehe koguo cerehe ciao ri ni matinda na ni matuika ni ma participate tondu in the watho the African Charter ni watho tukorwo tuhetwo kuma ni tagatiba ka EU kuringana na ciana ega gukunokoreria rights cia ciana na ni gakoragwo kauga gatiba kau ingi getagatiba ni mani gatiba ni gakoragwo na principles kana maundu mana ikoragwo nokoreirie muno no undu mwe wao ni kindu gitagwo child participation mwana gukorwo ni ngirio maundu-ini make koguo iyo ni njui ni yatinda kuo ati mwana muthenya wao kimakwo ri ona ke ni atinda ho akimenyaga nima umuthi ni muthenya witu na ni ndireka kaundu kamwe kana twiri kana tutatu kumaka muthenya uyu thengi muno ni ndwa kwa Inoro TV ni maundu maingi muno tungiariria ma ciana ona ciana ibina mbere nigetha ona makorwo makimenya uma muthenya wao no director wakwa kanjira mathaa ni matuonia mugongo kiguo thengi ni ndwa guka guko na no turi gwita ringi tukamwendithĩria umithio muthina mbere na kureka ciana imenye ni iri ihoto cia guku bururi-ini asante sana thengi ni ndwa kunyitanira hamwe na ithu mwiroreri wa Inoro TV we muciari o kuria guothe uri ririkana ati mwana waku athoma maundu maingi muno hindi ria ari munini ni wega akamenya ni ari ihoto ciake na no ahote guthie na mbere na muturire wega angiko kihoto giake ni kiagitirwo kireke akuranaga ni kuri muthenya ta wa umuthi wa gukungwira mwana wa Africa wa kahe kana wa kairitu thina mbere na kurora Inoro TV ni turacokereria